Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩngũkena nĩ Ngai kũhe mweke na ihinda rĩngĩ rĩa gũka gũthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ twambĩrĩirie mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, na topic ĩrĩa ngoretwo nayo nĩ atĩ Mwathani rĩ no akorwo kĩhuhũkanio-inĩ kana Ngai no akorwo moritũ-inĩ marĩa ũragerera, Ngai no akorwo ruo-inĩ rwaku, Ngai no akorwo thĩna-inĩ waku, Ngai no akorwo magerio-inĩ maku. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa ũragerera magerio Ngai akorwo eho kana akoragwo eherete, kana hihi akoragwo ũrĩte, kana hihi akoragwo tũtiganĩirie, kana hihi nĩwe ũkoragwo agĩtũherithia. No wega mũno kũmenya kana kwĩyũria ciũria imwe ta icio, tondũ ici cianeyũrio nĩ mũndũ oro wothe. No na ndagĩka ĩno nĩ kũrĩ mareyũria ũguo, Ngai rĩ no arona ndĩragerera ruo, kũigua ndĩ mũhonoku, ndamenya ũrĩa ndĩmwĩtĩkia, ndamenya ũrĩa ndĩmũhoi, ndamenya ũrĩa ndĩhothaga ũtungata-inĩ wa Ngai na wĩra-inĩ wa Ngai rĩ, rĩmwe ngekora ngĩyũria arĩ oho magerio-inĩ maya, wĩraga gũtuĩka mwega kũrĩ niĩ nĩkĩ tondũ niĩ nduĩkaga mwega kũrĩ we kana ndanatuĩka mwega kũrĩ we? Wĩraga gũtuĩka mwĩhokeku kũrĩ niĩ nĩkĩ tondũ niĩ ndanatuĩka mwĩhokeku kũrĩ we? Twanakinya handũ ta hau ha kwĩyũria ũguo, na hau gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weyũria, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakinya hau ha kwĩyũria kana Ngai rĩ arĩ oho ruo-inĩ rũrũ, arĩ oho magerio-inĩ maya, arĩ oho moritũ-inĩ maya. Kĩu twaneyũria o mũndũ na rita rĩake. Na mũthenya wa kwambĩrĩria topic ĩno ndaugire ndĩraria ũhoro wa reasons ithano kana makĩria iria itũmaga kana iria ingĩtũma Ngai etĩkĩrie magerio macio. Twambĩrĩirie tũkĩigua atĩ nĩma nĩ akoragwo moritũ-inĩ macio, nĩ akoragwo ruo-inĩ rũu, nĩ akoragwo hatĩka-inĩ icio ũragerera, na tũkĩrura na ũhoro wa maandĩko marĩa arĩ thĩinĩ wa merikabu, no ne thĩinĩ wa merikabu kĩhuhũkanio no gĩokire, mathĩna no mokire, makũmbĩ no mokire, oneho one thĩinĩ. That means ona wĩna Ngai thĩinĩ waku, ona wĩna Mwathani thĩinĩ waku, no ũgerere moritũ, no ũgerere maruo. No rĩu ũrĩa tũtamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga moritũ macio kana magerio macio moke kana matũkore ona tũrĩ etĩkia, matũkore ona tũrĩ ahonoku. Ũmũthĩ kwaria ũhoro wa ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga Ngai etĩkĩrie kana magerio macio matũkore. Na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Mwathani etĩkagĩria kana maũndũ macio matũkoraga ona Jesũ eho, nĩgetha Ngai glorify kana egocithie na ithuĩ. Ha ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye, rĩrĩa wetĩkĩrire Mwathani na ũgĩũka thĩinĩ wa ũthamaki wake, watuĩkire kĩndũ kĩmwe kĩa wĩra wake, na ũgĩtuĩka mũndũ ũmwe wa arĩa endete mũno na arĩa angĩhũthĩra ndagĩka o yothe na arĩa angĩtũma ndagĩka o yothe. O ta ũrĩa hihi mũciari waku ena kĩhoto gĩa gũkwĩra tathiĩ harĩa nduka-ĩ ũndehere kĩna, tathiĩ kwa nyina wa ng'ania-ĩ ũnjĩkĩre ona, kana akwĩra ũmũthĩ-rĩ ndĩrenda wĩke ABCD. Ũguo nĩguo rĩrĩa wetĩkĩrire Mwathani na rĩrĩa weneanire kũrĩ we, watuĩkire kĩndũ kĩmwe kĩa wĩra wake. No akũhũthĩre na njĩra o yothe, no agũtũme handũ o hothe. Rĩu ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, no akũhũthĩre na njĩra ya kũgocithia rĩtwa rĩake, no akũhũthĩre na njĩra ya gũtĩithia rĩtwa rĩake. Na nĩgetha Ngai egocithie nawe, na nĩgetha Ngai etĩithie nawe, na nĩgetha Ngai ambararie rĩtwa rĩake we mwene nawe, no nginya ũkorwo wĩ ready kũgerera moritũ, nĩgetha andũ mawe makuone wĩ ruo-inĩ, makuone wĩ thĩna-inĩ, makuone wĩ mũhinyĩrĩrĩku, acoke o Ngai ũcio oke kũrĩ we akũringĩre kĩama, na nĩgetha othe mauge haiya nĩma Ngai nĩ mũnene. Aya nĩ arĩa maratũire mahoyaga gĩa kũrĩa, aya nĩ arĩa maratũire mahingagĩrwo nyũmba, aya nĩ arĩa maratũire mess quarters, aya nĩ arĩa maratũire me IDP. Nĩma kaĩ Ngai nĩ mũnene? Kaĩ Ngai angĩkĩgocithia nawe atĩa ũtambĩte gwĩkora kĩhinda kĩmwe ruo-inĩ, ũtambĩte gwĩkora rĩmwe thĩna-inĩ, ũtambĩte gwĩkora rĩmwe hatĩka-inĩ? Kaĩ Ngai angĩkĩgocithia nawe atĩa? Tareke tũ support ũhoro ũcio na maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter 9 verse 1. Marauga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩhetũka-rĩ nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma aciarwo, na arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Rabi, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ mũciari?
agĩgĩciũrĩrwo nĩgetha aciarwo e mũtumumu. Verse 3 one Jesũ racokia, nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana aciari-rĩ gũtirĩ wehirie, aciarirwo atariĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Ũguo kwaya gũkorwo thĩna ũcio ũragerera ti tondũ nĩ wĩhĩtie, ona ti tondũ aciari aku nĩ mehirie, no ũragerera ũndũ ũcio nĩgetha mũthenya ũmwe rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo nĩ ũndũ waku, kana mawĩko ma Ngai moke kuonithanio kana kũmenyithanio kũrĩ andũ nĩ ũndũ waku. Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩhũthĩra tiga we. Ngai ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩhũthĩra tiga we. Tiga kũnegena, tiga gũteta, wekora magerio-inĩ, wekora moritũ-inĩ, we ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũthiĩ na mbere na kũrongoria Ngai, no gũthiĩ na mbere na gũtua Ngai na gwĩta Ngai Ngai, tondũ ndagacenjia na ndagatiga gũtuĩka Ngai, no gũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩrĩra na kũmwambararia na kũmũgocithia ona rĩrĩa gwĩ kũritũ, tondũ kwaya gũkorwo atũmĩte ũgerere moritũ macio, atũmĩte ũkorwo nĩ makũmbĩ macio nĩgetha egocithie kana nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Tondũ ndakwĩra rĩrĩa weneanire kwĩ baba, ũkĩneana kwĩ baba, watuĩkire kĩndũ kĩmwe gĩake kĩa wĩra. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa Mwathani arakũhũthĩra agocithie rĩtwa rĩake, nĩ kuonania ũrĩ ũmwe wa arĩa endete mũno, ũrĩ ũmwe wa arĩa ehokete, wa arĩa atuĩte arata. Na harĩa maũndũ mangĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai ndarehithagĩria mũndũ ũndũ ũrĩa aramenya ndahota gwĩtiria. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Onakorwo moritũ na magerio nĩ marĩtũkora nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo-rĩ, bado Ngai no athimaga. Ũguo ũcio ũragerera ndagĩka ĩno nĩ ũrĩa Ngai onete we no ũhote kana no ũtorie. Ũcio ũngĩnengerwo mũndũ ũngĩ nĩ backslide, ũngĩnengerwo mũndũ ũngĩ nĩ akua. Ũguo Ngai arehete mũrigo ũcio kũrĩ we, Ngai arehete ũndũ ũcio mũritũ kũrĩ we, Ngai akũrehithĩirie mũigua ũcio ũragũtura na ũragũthĩnia, nĩ kũmenya atĩ we no ũgũtobora, nĩ kũmenya atĩ we no akegocithia kana nĩwe mũndũ ũrĩa mwega mũno wa kwĩgocithia nake kũgerera ũndũ-inĩ ũcio ũragerera kana moritũ macio ũragerera. Ũguo rĩrĩa wekora moritũ-inĩ, menyaga kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũreyethera ũgoci, nĩ Ngai ũreyethera ngumo. Number 3, Ngai-rĩ nĩ atũmaga maũndũ macio mekĩke kana mahanĩke nĩgetha akũrehe handũ-inĩ ha kĩrĩkanĩro. Akũrehe in a place of covenant, akũrehe handũ-inĩ ha kĩrĩkanĩro, akũrehithĩria ũndũ ũcio mũritũ nĩgetha ũkinye handũ we ũmathiĩ na ũrongorie Ngai ũkĩenda mũgĩe covenant nake, ũkĩenda mũgĩe kĩrĩkanĩro nake. Nĩ ũndũ wa time no njage gũthoma, no nyende ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 28 verse 20 and 22. Ũkorere mũndũ wĩ haha wa Ngai ũrĩ ũritũ-inĩ fulani, kenyonekana no hote gũthoma mũhari onakorwo nĩ ũmwe tu. 28:20 rauga atĩrĩrĩ, ningĩ Jakubu akĩhĩta ha ũritũ arĩ naguo, he moritũ arĩ namo, Ngai akĩmumĩrĩra moritũ-inĩ macio na Ngai akĩmwarĩria moritũ-inĩ macio. No rĩu nake-rĩ arenda kũgĩa na covenant na Ngai nĩgetha Ngai ndakanamũtĩrie ta ũrĩa rĩrĩ. Reke nyambe gũthomere. Ningĩ Jakubu akĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe naniĩ ũndũ-inĩ ũyũ ndĩragerera, ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra na kũrĩa ngerete na marĩa ndĩreka, hau nĩ ndĩrongerera, na ahe irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba ndĩna thayũ-rĩ, Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa, narĩo ihiga rĩrĩa mũririkanaga akomeire, o rĩrĩ ndarũgamia haha na gĩtugĩ gĩtuĩke nyũmba ya Ngai, ti itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokeria kana nĩngakũrutĩra haha. Nĩ kũrĩ hĩndĩ rĩrĩ Ngai atũroraga akona nĩ twariganĩirwo, nĩ twariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kũrĩ we, agatũrehithĩria moritũ nĩgetha twĩkore handũ-inĩ ha kũgĩa kĩrĩkanĩro nake,
na nĩ njũĩ aingĩ anyu mwanakinya hau nĩ harĩa rĩrĩ mũtihingagia irĩkanĩro icio. Mĩaka ĩgathiĩ ũtarĩ ũrona mũthuri, ũtarĩ ũrona mũtumia. Ũkera Ngai ũngĩkahe mũtumia, ma ũhe mũtumia ũguo, ũhe ũguo mũtumia. Ngai ũngĩkahe mũthuri, ũhe mũthuri ũguo Ngai. Nĩ ngakũrutĩra, nĩ ngeka, ngatũraga kesha, ngathiaga nyũmba-inĩ yaku, ngagũtungata itarĩ na itherũ, in a place of covenant. Rimwe moritũ nĩ matũkoraga, rimwe Ngai nĩ acerithagĩria mũndũ mĩaka ya kũhika kana ya kũhikania, ona kana ya kũgĩa mwana, nĩgetha akũrehe handũ-inĩ ha kĩrĩkanĩro. Na thikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Hana. Arathiĩ mbere ya Ngai akamwĩra atĩa? Ũngĩkahe kana gaka hĩ, nĩ ngagũcokeria kana nĩ ngakũhothera kana nĩ ngakũrutĩra gatũre nyũmba-inĩ kana kĩgongona-inĩ gagũtungatagĩra, in a place of covenant. Kwaya gũkorwo Ngai acerithĩirie Hana kũgĩa mwana, nĩgetha Hana agakinya hau ha kĩrĩkanĩro, kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, nĩgetha Ngai amũhere hau. Na gũtirĩ ũndũ wĩ hinya no rutaga wĩra na ihenya ta rĩrĩa mũndũ agĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo Hana erĩire Ngai kũkamũhe mwana ũcio, noguo Ngai amũhingũrĩire mũrango, kana noguo Ngai amũhotithirie kũgĩa mwana. Ũguo moritũ nĩ matũkoraga nĩgetha twĩkore in a place of covenant with God, nĩgetha wĩrĩre Ngai ũndũ, wĩrĩre Ngai kĩndũ, wĩhothe kwĩ Ngai wega, wĩneane kwĩ Ngai wega, wĩre Ngai na wanjĩka ũũ nĩ ngagũtungatĩra, wĩre Ngai ũngĩkahe wĩra nĩ ngekona, Ngai ũngĩkahe ngari ngekona, Ngai ũngĩkahe mũgũnda ngekona, Ngai ũngĩkandeithia njake nyũmba ngekona, in a place of covenant. Moritũ nĩ matũkoraga, magerio nĩ matũkoraga, maũru nĩ matũkoraga, nĩgetha tũkinye handũ-inĩ ha kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai. Ũguo no wega ndũkareke magũtece mũno, ndũkareke wĩikare mũno, ndũkareke wĩigue ruo mũno ũtakinyangĩte ha kũgĩa kĩrĩkanĩro. Koguo tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga Ngai etĩkĩrie magerio kana moritũ matũkore mĩtũrĩre-inĩ. Ngai arokũrathima, Ngai agwĩke wega, thiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩguo tũkarĩkĩrĩria ũhoro wa maũndũ maya matũmaga moritũ matũkore ũtũũro-inĩ. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ngũgũcokeria ngatho na ngũtĩie mũno nĩ kũheana program ĩno ya Kunda Tũmaĩ, ĩkundagie andũ aku tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai. Tuĩka kĩrathimo kũrĩ o, ona niĩ Ngai wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũndeithia na kũnjiyũrĩrĩra na roho waku mũtheru, ona kũndaraga maũndũ marĩa ndĩũkaga kũrehera andũ aya aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ.